Garathie ni gukoragwo andu aguthie guikia thibo kihinga-ini niguo kiria githiini gikete kiburuke kihate kwa mumenye ni nyamu githembere kwiri haha mumenye ni nyamu kuhita kana ni atia nguruku hita icio ni cikagio na no ukore mundu gwitwo murathe ni nguruku hereka atia araikagia murugamo wa kiama ni ukuma thiini wa NDC kana kuringana na uria tugutongorio ni party leader kwaria na mundu ta Matiang'i na maria mangi wa gweta acio no turamari okuo no turaria nao ona kwi hindi njira kwa hingura social media ngona ona Barara nake neikia muhwa koguo direction iyo icio ciothe maundu macio mothe ni magutherio niki NDC no kiama kia Jubilee ngurikiria hau ri kiama kia Jubilee kiri thiini wa county makiria ma 24 counties na kwanta kuria kinyitete thenga makiria kaida turi ni county itagwo Kisii na Nyamira na by election ciothe iri korwo thiini wa Kisii na Nyamira ndina umiriru ati ikahotwo ni kiama gitagwo Jubilee Party mundu mugi ndakire mihere ohoro ni ndiri undu ndingetua NDC niyo nyene ohoro very good Sheshe ni hakuhe nawe.